Sharon aciaritwo 08 na aciarirwo nyũngũ yake ya mathugumo Ĩnja. Florentine atwarirwo theater na atwarwo theater nyamu ĩyo ya mathugumo nĩ yacokirio thĩinĩ. No yacokio thĩinĩ ndiahotire kũhodi mathugumo. Kuma hau 08 nginya ũmũthĩ Sharon ahũthagĩra Pampers. Sharon aciarwo rĩ ndiahotire kũmenya nĩ kahĩĩ kana nĩ kairĩtu tondũ kĩrĩa kĩamakirie ndonire niĩ nyama cia nda ciothe ciĩ nja. Koguo niĩ ndiamenyire nĩ kahĩĩ kana nĩ kairĩtu nginya mũthenya ũyũ ũngĩ oma theater atumwo nĩguo ndamenyire nĩ kairĩtu atumĩtwo. Kĩoro kĩnene nĩ athiaga kama kawaida. No rĩu njĩra ya mathugumo rĩ nĩwonaga ũkĩmũthambia kana ũguo thiaga ku napkin mwana ũkona mathugumo mareruta kwĩruta ngageria nginya kwĩhe ndagĩka ndore ũrĩa rĩu ũngĩkirĩrĩria wone kana nĩ mekũhodi ngona maumĩte ku o ũguo mũhekĩte maguta ũthiĩte na mbere kũhehamo moko. Kumana na hau nginya ũmũthĩ ũyũ koguo ũrauga hĩndĩ ĩyo mathugumo maumaga continuously yani matiratigithia kuma rĩrĩa aciarirwo ona after surgery ĩyo matirĩ matigithia mũthenya ona ũmwe. Ũndũ ũcio nĩ wagũthire na igũtha nene mũno piũ nginya niĩ mwenyewe ngĩruta mũrimũ wa pressure ho tondũ nĩ ũndũ wokire itetereire. Mbere ndathiĩte kũgĩa mwana nomo ta atumia arĩa angĩ no nĩ ndagire na ruo rũnene warĩ wa thikũ 3. After that nĩ ndathire theater ĩrĩa yarĩ operation yakwa ĩrĩa iterĩgĩrĩire kana nĩ ngũmiona. Ndĩcirĩtie ũhoro nĩ wathira rĩ nĩ ndakĩhoparetwo rĩ nĩguo ndacokire kwĩrwo nake mwana ena thĩna na aroretwo Kenyatta. Na thaa ici tũraria ũguo arĩ ona ironda nacio nyingĩ mũno piũ. No nĩ akinyire handũ akĩmũturaga piũ kũrara kwa kũru atĩ ona karemwa nĩ gũkĩra harĩa arĩ. Sharon nĩ ikarĩte thĩ no ndangĩhota kũinamĩrĩra harĩa akũhatĩre nginya nyũmba ĩyo. Ainama mũgongo ũmũturaga kaũndũ nginya ũkona arathiĩ akĩũkumuthaga ũũ ta ũrĩa ũiguaga ruo rwa mwana atĩ arakumutha ũũ nĩ ruo rũrereka atĩa na mũgongo ũcio ndangĩkoma ambia gũturwo ũguo nawe ndũgũkoma. Rĩu nĩ ũtinda ũgĩkĩra maĩ ũkamũcina ũkageria kũmũcina nginya private part ũrĩa kana ruo rũrĩka atĩa ruo rũrĩa rũtathiraga ona wamũhe kĩ rũcio ũgakora arĩ ona ruo otarũ. Nĩ akinyire handũ akĩnjira korwo mwarimũ amwĩtĩkĩria no athiĩ na Piro cukuru. Nĩkĩ Kamai nĩ ndamũririe nĩkĩ nĩanjũririe tondũ nĩanjĩrire ndaikarĩra desk huwa nahisi uchungu mingi sana mam njiwa ruo rũnene piũ korwo ndahota ingĩthiaga na Piro ngaikarĩra ndige kũhihinywo mũno. Ironda ici nĩ igĩaga mahira itigĩaga mahira no nĩ ikinyaga handũ ikaruta thakame tondũ ona ndarigana he hĩndĩ ndamakire mũno piũ ngorete cirutĩte thakame nĩ ndambire kũrigwo mũno ciakinya handũ ciaruta thakame nĩkĩ. Ngĩcoka kuona rĩu cikinyire handũ ũrona tarĩ kanini kĩrathiĩ na mbere na gũkũra na itũire ũguo mĩaka 12. No rauga ciũrĩte ciĩga-inĩ ciake cia ũciari ciothe ciĩga ciake ciothe cia ũciari. Ũngĩmũruta Pampers kana ũmũrute nguo nĩcio cikũtũngaga. 24 hours nĩ ahũthagĩra Pampers ta 6 ũtukũ na mũthenya tondũ ona ũtukũ wa kũmũcenja rũcio okĩraga hana kĩronda gĩtheri tondũ nĩacinirwo nĩ mathugumo mau. Cukuru rĩ aikaraga mũtũrĩre wake wiki tondũ ciana iria ingĩ ciauma break atigagwo kĩrathi tondũ nĩ aretigĩra nĩ agũthiĩ kũrũga mwana one kana athiĩ arũge Pampers yohoke ĩgwe thĩ. Rĩu ciana iria ingĩ ciathiĩ break atigagwo kĩrathi no arimũ wake nĩ makoragwo makĩmenya. Ndagĩtarĩ atwĩraga Sharon arabatara o mbia nĩcio irabatarania ekwatia athiĩ theater ekwa operation nyamu brother ĩgerie gũthondekwo rĩngĩ he gatawa anyuaga na ndawa ĩyo anyuaga ya kũgirĩrĩria mathugumo mau matige gũcina indo cia nda tondũ harĩa brother ĩrĩ he nyũngũ ya mwana hena ini na indo iria ingĩ cikoragwo nda. Ndawa ĩyo anyuaga nĩ kamwe tu na nĩ ngiri 8 o mweri anyuaga o kamwe tu kila mwisho wa mwezi na aga gũkanyua nĩ thĩna tondũ mwana ũcio egũikara na ruo aremwe nginya nĩ gũkĩra harĩa arĩ. Sharon ndagagwĩtia irio ndagagwĩtia aikaraga ũguo irio no ũmũheire ukamlazimisha kunywa chakula kwĩra we ndahotaga. Anakira akanjũria kana he mũthenya ũgakinya aiwe athiĩ agathugume ta ciana iria ingĩ. Ngageria mũno kũmwarĩria ngamwĩra mũthenya nĩ ũgakinya. Ananjũria ciũria akanjũria akahona rĩ na akahonio nĩkĩ.
ngamwira muthenya ni ugaki na ni ugathondekwo. Hebu nieleze vizuri, ukikali kama venye unaelezanga mama, ukiketi unasikia uchungu ama ni ukicheza ama ni unasikia uchungu lini? Nikiketi kwa desk na pia nikicheza ndio unasikia uchungu. Sasa ni nini unaweza tamani sana? Unataka nini? Kupona. So ndio upone unahitaji kupelekwa wapi? Hospitali.